negoka dumanene kodo guothe matawa nĩ magwatio watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikaĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ndenda andũ maikare thĩ no atumia arĩa mũrĩ othe mwĩtĩkĩre gũikara mũrũgamĩte ũguo nĩguo tuge kei citũ inya na tũcoke tuge moto. Atumia arĩa othe amũre tũtikĩre tũtigwo tũrũgamĩte nĩtwanjĩrĩrie kwambĩrĩria kũrũmĩrĩra kũrĩkia kũhurũka moto itũ nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa weya hinya. Mwathani amũrathime. Tũikare thĩ kei tũhoe. Baba mwega na mũigua tha ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo o rĩngĩ twanyia nyarĩinĩ ciaku Ngai witũ maita maya Ngai witũ tũtinogete nĩ Ngai witũ wa matu-inĩ gũgwĩta baba tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ Ngai witũ kuma service ya mbere na rĩu twĩ service ya gatatũ Ngai witũ tondũ nĩ watũhotithia Ngai witũ tĩkĩra kwamũkĩra ngumo na ũgoci Ngai witũ. Rĩu tũgĩthiĩ kwambĩrĩria service ĩno Ngai witũ nĩ twagwĩta nĩguo ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai witũ. Reke igongona rĩrĩ Ngai witũ wa matu-inĩ rĩtuĩke rĩa gũkinyĩrĩka Ngai witũ harĩ we Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai witũ wa matu-inĩ gũtũrathima tũkiuma gũkũ tume tũrĩ andũ arathime nĩwe Ngai witũ wa matu-inĩ. Twetia roho waku mũtheru Ngai witũ atuĩke wa gũtũtongoria na gũtwĩka maũndũ mega Ngai witũ wa matu-inĩ ona mũnje nĩ moko-inĩ maku maũndũ mothe Ngai witũ marĩa megĩkwo service ĩno Ngai witũ wa matu-inĩ reke mekwo ta kwenda gwaku na rĩĩtwa rĩaku rĩega rĩgocwo na nĩ wega na ũtugi wa Jesu Kristo twoya twacokia ngatho ona twetĩkia. Amen. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa ona wĩtia wakwa ũnjikaraga mbere ya hingo ciothe. Karatathi ga kerĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai tũkorwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyerage mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamahithe ona kana tũmaithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie ona ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoerwo mehia macio maitũ maingĩ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno ona ningĩ kũmoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona ningĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na mũgambo mĩhoreru nĩguo mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai o mwene hinya wothe tuge iũ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno
nä kå hä tä tå hä tä tia njä ra yaku tå gatå ra tambå rä ciå rä te nä tå rå mä ire må ndå maå ndå ma ngoro citå ona merirä ria macio nä twä hä tie mathani maku matheru tå tiä kä te maå ndå marä a twagä rwo nä gwä ka na nä twä kä te marä a tagä rwo nä gwä ka na ngoro citå itirä na handå itarwarä te no rä rä Mwathani tå iguä re tha ithuä ahia nyamarä ku ngai kä rä ra mekumbå ra mehia mao arä a maherete å cokia kå rå we o ta å rä a wairie andå na å horo wa Kristo Jesu Mwathani witå na ningä thai twä tha må no tondå wake tä kä ra gå tå ma atä thutha å yå tå rä a tå kå rå mä ire na tå rä a thingu na tå rä a horeri nä guo rä twa rä aku rä a må rerä gocagwo Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witå Jesu Kristo å rä a å tenda må ndå mwä hia kwä no atiga waganu wake atå re muoyo ngä roheire ndungata cia Kenya na watha nä getha imenyithia ciria andå akä rä a maherete na makirwo mehia mao no okirage na akeheria mehia ma andå arĩa othe maherete nama ningĩ arĩa metĩkagĩra wake mũtheru matarĩ mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkĩmũthaithia atũme tũhere nama na makĩria atũhere wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka no mamũkenie na ningĩ atũme mĩthia itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mena mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathia tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. nĩ hoya rĩa Mwathani ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũya mũthĩ citũ cia ũtũigana no tũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuogeraga matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũra imo citũ Ngai hiũha ũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru gocai Mwathani rekei tũikare thĩ tũthomere ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ cirũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Isaia 43. Isaia 43 twanjie kamũhari ga thĩinĩ ga 5 namba cia hau kĩanda nĩ 857. Menya wĩtigĩre nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe njiaro ciaku rĩ ngacirehe ndĩcirute mwena wa irathĩro na ngũcokererie ngũrute mwena wa ithũĩro. Nĩ kwĩra ngera gathigathini atĩrĩ maneane ona kũu gũthini ndĩkwĩre atĩrĩ tiga kũmagirĩrĩria. Ariũ akwa rĩ kĩmarehei moime kũndũ kũraya ona wairĩtu akwa rĩ marehei moime ituri-inĩ cia thĩ. O acio othe metanagio na niĩ o acio ndombire nĩgetha riri wakwa wonekane. Nĩ niĩ ndamombire ti itherũ acio nĩo wĩra wa moko makwa. Umiai atumumu na nja o acio mena maitho ona wa andũ arĩa mataiguaga o acio mena matũ. Andũ othe a ndũrĩrĩ nĩ macokanĩrĩirio hamwe nao andũ a mabũrũri mothe nĩ mongane. Nĩ mũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wao ũngĩhota kumbũra ũhoro na atuonie ũhoro wa maũndũ ma tene? Ta nĩ marehe aira ao nĩgetha monanie atĩ ũhoro wao nĩ wa ma oma ona kana marekwo maigue ũhoro moige atĩrĩ ũcio nĩ wa ma. Inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa ũguo nĩguo Jehova ekuga ona nĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie na mũmenye atĩ nĩ niĩ we. Mbere yakwa rĩ gũtiarĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa ũngĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
Kanitha mũrĩega. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Korintho wa mbere 15 hau kamũhari ga thĩinĩ. Korintho wa mbere 15 kamũhari ga thĩinĩ ka 58. Hakĩrĩ ũguo ariũ a baba arĩa nyenda mũno rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũgĩthengeka na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakirĩrĩria, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame ithuothe tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na agetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waceirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyũrĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩkũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkwacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru Makathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani oikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe itũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩre na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmĩona Thaburi 119 twanjie hau 33. Jehova, nyonia njĩra ya mĩtugo ĩrĩa wathĩte, na niĩ no ngwatanage nayo o nginya gĩturi. Ũhe ũmenyo na nĩndĩrĩkumagia kĩrĩra gĩaku, ndĩkĩmenyagĩrĩre ona ngoro yakwa yothe. Ũngerithie mũgirito o ũrĩa wa mathana maku, amu nomo ndĩrĩkenagĩra nĩ ũndũ wamo. Tũcoke tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai wa kiumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũgũtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndwanĩire na wĩra wa gũkomba ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani ithe itũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũgitĩire ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ, ona kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, wee ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Tũgũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na ministers yake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgũcĩri wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, wee wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũthaithagĩra abicobu aitũ na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrĩro waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie merĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku,
Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mothe Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithie Jesũ Kristo atĩĩo. Mwathani agocwo. Hau nĩho tũgũkinyia mahoya maitũ ma thara. Mwathani atuĩke wa gũtũrathima. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani, na ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩa matha, koguo ngwendaga kwaya yambĩrĩre mambe magoce Mwathani na rwĩmbo rũrĩa mena ruo, tũcoke tũthiĩ kĩgoco kĩu kĩngĩ. Kwaya, ĩtĩkĩra igũkĩra. Nĩ kũrĩ reke moke. Kuziosha kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. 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 Mbona wasononeka tena washika tamaa, mambo yamekusidi, hujui la kufanya. Wote wa karibu wamekutoroka, lakini kunaye Mungu, yeye hatakuacha. Mbona wasononeka tena washika tamaa, mambo yamekusidi, hujui la kufanya. Wote wa karibu wamekutoroka, lakini kunaye Mungu, yeye hatakuacha. Lia machafuko yamekusoka sana, hujui pa kuenda wala la kufanya. Wote wa karibu wamekutoroka, lakini kunaye Mungu, yeye hatakuacha. Mbona wasononeka tena washika tamaa, mambo yamekusidi, hujui la kufanya. Wote wa karibu wamekutoroka, lakini kunaye Mungu, yeye hatakuacha. Shika sana Yesu, hatakuacha. Wanapokuacha atabaki Mungu. Nimemwona Yesu maishani mwangu, nilikuwa chini akaniinua, nilikuwa mnyonge akanipa nguvu, na sasa ninaiba, Yesu amenitosha. Shika sana Yesu, atakuacha. Wanapokuacha atabaki Mungu. Praise Him. Praise Him, yeah, mothers.
Mothers Union, ukirai muthenya wanyu umuthi, ukirai tugoce Mwathani. Kujeni hapa nyinyi wote Mothers Union. Nikigoco, ukai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusimame wote ndio tumsifu Bwana. Hei turugame na iguru tuhurire Mwathani witu ruhi. Tumia magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu. Tumia magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu, marugire Jesu, marugire Jesu, marugire Jesu, marugire Jesu, magene kehoti, magene kehoti, magene kehoti, magene kehoti, nama mugosithie, nama mugosithie, nama mugosithie, nama mugosithie, kanitha turatiga, maundu manene tugatiga mothe turugire Jesu, kanitha tugatiga, maundu manene tugatiga mothe turugire Jesu, turugire Jesu, turugire Jesu, turugire Jesu, turugire Jesu, tugende kehoti, tugende kehoti, tugende kehoti, tugende
ihinda rĩrĩ Mwathani ũtũhete Ngai twakwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire mahinda mothe Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ gũtonya nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Ngai twagũcokeria ngatho kuma rĩrĩa gũkĩire Ngai nĩ tũkuonete kuma rĩrĩa baba itũ tũingĩrire nyũmba ĩno yaku Ngai nĩ tuonete guoko gwaku baba itũ nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai twagĩũka gũgũcokeria ngatho Mwathani igũrũ rĩa kanitha waku Mwathani ũrĩa ũtũhete Ngai baba itũ hĩndĩ ĩrĩa tuoka nyũmba ĩno yaku Mwathani Ngai witũ nĩ ũtwĩkaga maũndũ mega na ũgatũrathima Ngai nĩ wega Ngai twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai na nĩgetha gĩtũranie na ithuĩ na mĩciĩ itũ na nyũmba citũ Ngai nĩ wega Ngai twagũcokeria ngatho mahinda mothe Ngai nĩ wega igũrũ rĩa atumia ya Mwathani Ngai witũ wĩra mũritũ marutaga baba gĩkĩ nĩ kiumia gitũ gĩa atumia Mwathani Ngai witũ nĩkĩo twoka kĩgongona-inĩ gĩaku baba gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa Ngai nĩ thengio baba nĩ mĩciĩ ĩrĩa tumire Ngai Jehova nĩ ũtũrathimĩte ithuĩ na ciana citũ na athuri aitũ Ngai nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega Ngai twakĩrathimithio na athuri arĩa othe me nyũmba yaku Mwathani Ngai witũ ũmeke maũndũ mega baba Ngai witũ makiumagara riumagarĩro rĩao Jehova Ngai witũ twaranaga nao mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha twagĩgũcokeria ngatho igũrũ rĩa bũrũri witũ Ngai Jehova twanakũrĩrĩra igũrũ rĩa bũrũri Ngai witũ wanatwĩka maũndũ mega wanatũrathimĩra bũrũri ũyũ Ngai ona harĩa ũkinyĩte Mwathani Ngai witũ nĩ tũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega Ngai baba itũ nĩ thengio igũrũ rĩa igongona rĩrĩ Mwathani Ngai witũ wambanĩrĩria na ithuĩ no kũrĩkanĩrĩria na ithuĩ Ngai tũgĩtongoria ithe witũ twĩ moko-inĩ maku Ngai twahoya kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte nawe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na gũcokia ngatho amen amen tuikare ithe rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya kũrĩ mũtumia tũkwamũkĩra kanitha Beatrice wĩha ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba ndagocire rĩrĩa manjĩrire ndagocire ciana cia Beatrice mwĩha ciana cia Beatrice yukai ndagocire rĩrĩa manjĩrire ndagocire rĩrĩa manjĩrire ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩ tũthiĩ Mwathani agocwo ona asifiwe kanisa amarĩtwa ndĩtagwo Beatrice Muthoni wa Mũhĩa Mwathani agocwo amen ndĩtagwo Muthoni wa Mũhĩa Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa ndoka mbere yanyu ndĩ na bamĩrĩ yakwa tũhingie merirĩria ma mũthuri wakwa magũka Anglican twamũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ciana ciakwa
Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Thengio nĩ hau twakinya. Toguo mũtumia ũcio iga na mũthuri wake ararĩ muone twaragia na akoiga nĩ arĩũka kanitha ũyũ, no ndakorirwo akinya. Na rĩu nĩ atuĩte itua rĩa gũka nĩgetha turanĩre hamwe na ithuĩ ngire thĩinĩ wa kanitha wa Anglican. Na koguo nĩ mwĩtayarĩ tũmamũkĩre? Twĩtayarĩ tũmamũkĩre? Rorai na gũkũ. Itana mwamũkĩra kĩgongo-inĩ kana kanitha-inĩ wa Anglican, nĩ ngwenda kũmũria ciũria cina bata mũno ikoniĩ wĩtĩkio wanyu thĩinĩ wa Ngai na ũmwe thĩinĩ wa ũtatũ ũrĩa mwabatithirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake. Atĩrĩrĩ, nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na mũgetĩkia wĩtĩkio wa Kristiano ũrĩa wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo? Nĩ mwĩtĩkĩtie? Na atĩrĩrĩ, nĩ mwĩtĩkĩtie atĩ kanitha wa Anglican gũkũ Kenya nĩ kĩĩga kĩmwe gĩa kanitha ũrĩa mũtheru wa thĩ yothe na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo? Nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo? Na atĩrĩrĩ, nĩ mwĩtĩkĩtie ũtungata wa mabishopu, atungatĩri na arĩithi ona arĩa angĩ mahetwo hinya, na nĩ mwĩtĩkĩtie thakame ya ũbatithio na ngwatanĩro theru ciumanĩte na Kristo? Nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo? Na atĩrĩrĩ, nĩ mũgũtuĩka arũmĩrĩri arũmu a kanitha wa Anglican na mwathĩkage nĩ ũndũ wa ũrutani na ũtarani waguo maũndũ-inĩ mothe marĩa manyitanĩte na ũkristiano, na ningĩ gũthathaiyagia Ngai, na ningĩ mũmerekagie ũhoro wa Ngai wa Jesu Kristo na wĩra wake mũtwathi na mbere, na ningĩ ũtungata wothe ũrĩa kanitha ũngĩathana wĩkwo? Nĩ mũrĩkaga ũguo? Turiai. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ũheanaga wendo na ũhoti wa gwĩka maũndũ macio mothe. Ngai ũcio aromũhe wega wake na hinya wake nĩgetha mũhingie ciĩranĩro icio mweranĩra, na ningĩ mũkinyagĩre mũrutage wĩra wake, ningĩ akinyĩrie kĩrathimo kĩanyu wĩra ũcio ambĩrĩria thĩinĩ wanyu nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Beatrice Muthoni ndakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sarah Wanjirũ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Geoffrey Kamau ndakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Dorcas Wanjĩra ndakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Jane Murugi ndakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tabe Jane Wanjirũ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mahoya. Na rĩu Ngai ũcio arotũmaga ũtheri wanyu ũthere andũ othe, nĩmuo monage mawĩra manyu mega na mũgocage rĩĩtwa rĩake ũrĩa ũrĩ igũrũ thĩinĩ wa motungata manyu thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai Ithe witũ, we watũmire mũrũguo wa mũmwe akue nĩ ũndũ witũ na acokie ngwatanĩro itũ hamwe nawe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno
ona kana kau kage gatari hoka muci uyu mwathani riu ndungata ici ciaku ici riu twamukira thiini wa kanitha uyu wa St Andrews Ndendero wa Anglican na thiini wa thi yothe tumatwa guthathia kwao kurahage umithio wa kiroho na umateithagie hingo ciothe nigetha magukenagie kanitha-ini na ningi metekire kunyitane hamwe na andu aria angi a kanitha wa Anglican na kuria guothe magithie ona utungata-ini wa kanitha wa Anglican thiini wa thi yothe nigetha Ngai mamerekagie uthamaki waku mategutigithia. Twahoya utume mwathani makugocithagie na miikarire yao na miaririe yao no tungatiri wao na nigetha ritwa riaku rigocagwo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Na riu inyuothe ni twamwamukira thiini wa ngwatano ya kanitha ino nigetha mutuike kiga kimwe kia mwiri wa Kristo na ningi mutuike ciana theru na mucia ukagairwo thamaki wa Ngai ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Rugamai na iguru. Aya ni aturi Gituamba ko Gituamba muke mwamukire andu aya. Wo andu a Gituamba muke mwamukire andu aya ndirona mutongori wa Gituamba ukamutongoria wa Gituamba ndakenire riria manjirire ndakenire riria manjirire niye ndakenire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba nituthie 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 nyumba-ini ya baba ndagocire riria manjirire niye ndagocire riria manjirire niye ndagocire riria manjirire niye nituthie nyumba-ini ya baba nituthie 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 nyumba-ini ya baba Fafa, wege no mozenyo baine ya fafa, wege no mozenyo baine ya fafa, haleluya mozenyo baine ya fafa, wege gosho mozenyo baine ya fafa, wege gosho mozenyo baine ya fafa, wege gosho mozenyo baine ya fafa, haleluya mozenyo baine ya fafa. Kwenda gucokeria Ngai ngatho na koguo aria othe mamurehete gucokia ngatho riu no muke njui kuri ingi mokite kumuteithia gucokia ngatho na mugikorwo mwina rwimbo no mugoce Ngai na rwimbo ruu na njui Ngai no eguturathima. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ cia manene uningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wokaru waku we Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kumo nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩamba na rere ũmũthĩ na rũciũ nginya
ndarireria gugutukia anane nawe Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ Jesũ wĩ itho wakwa Mũrungu nowe niĩ njũthĩrĩirie Jesũ ndakũnengera ngoro ĩno ĩtaigongona itheru ndaigana nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyo kanjohera kaũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia hanane na wĩ Ngai mahinda mothe we noguo nĩguo niĩ njũĩ Jesũ wĩ itho wakwa Mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ĩtaigongona itheru Jesũ na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ĩni ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene ngoyaga ũnjohere Baba we ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka nĩwe nderirĩria gũgũtũkia hanane na wĩ Ngai mahinda mothe we noguo nĩguo niĩ njũĩ Jesũ wĩ itho wakwa Mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ĩtaigongona itheru ndaigana nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai hitho ciothe ũhithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega ũkanditĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkandinĩra na niĩ nderirĩria gũgũtũkia hanane na wendo Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ Jesũ wĩ itho wakwa Mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie Jesũ ndakũnengera ngoro ĩno ĩtaigongona itheru ndaigana nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai Thank you. Mũrĩega rĩngĩ kanitha. Bwana asifiwe. Ũcio nĩguo wĩira wa ngoro citũ. Gũtirĩ ũngĩ twetereire na makĩria family ya mũthuri ũcio mwerũ wetagwo Daniel Mũhĩa wa Kamau kana Dakason. Na Ngai nĩagĩkoretwo akĩrĩ hamwe na ithuĩ na family na agatũmĩrĩria. Nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ
nigetha tucokie ngatho ni tondu wa Ngai gutuhe kiheo kiu kia goro guo muthuri ucio na agituhe miaka iria twaikarire nake na agitungata utungata uria atungatire family na nyumba ya Ngai na tugakigatha Ngai ni tondu wa uhoro ucio. Riu ihinda-ini riri mutumia wake ni ekwenda kumucokeria ngatho we mwenyewe. Karibu. Muriego ringi wa mbere ni Ngai ngucokeria ngatho ni kunginyaniria mahinda maya ndagwetete muthenya no Ngai ni agukinyaniria. Wa keri ni gucokeria mutungatiri ngatho ni undu wa hindi iyo ndirari na ndwari. Thengio mutungatiri na timu yaku ni mwanyitiriire na mahoya na mugoka kundora nginya kurora muthuri wakwa nginya thibitari. Ndamucokeria ngatho muno muno muno. Onawe uraigaga ihoya uri o hari uri ahonie Ngai ahonie muthuri wakwa ndagucokeria ngatho tondu ni muranagirirwo ni muraru thibitari na mukaho mugatuhoera twi family. Thengio ii muno. Aria ngicokeria ngatho ni timu ya Kama ni mwanyitiriire mugoka thibitari mukahe gicunje kianyu. Ngai wa moyo no murathima muno muno muno. Atumia othe charity thengio ii muno muno. Ona itarari member ni muranyitagirira. Andu angitangiriganirwo ni kiama kia development mwandira mwaiguire muhia ni murwaru mokire nginya girigiri gutwetha. Ucio ni wendo wari munene muno. Ngiona wendo wanyu kwirutira mathaa manyu thabari yo yothe muke gutucaria. Ona twoka gukwe murwaru ni mwathire na mbere na kuturora thibitari mugoka mukanjikurukiria bill. Ngai amurathime muno. Inyuothe Ngai amurathime. Arata aria mwaturehe twi family ya Kagiri, family ya Elijah na arata aria ndirahotire gukinyira. Ngai wa moyo aramurathima muno muno muno. Thank you. Thank you. Gwiciria igogona riu ringi tukimurehe tukamurehe akiamurwo mathagu. Ngai ameni. Amen. Thank you. Rufus akuhoyo tumage muno na kuiguage muthenya ona utuku ni umenyagirira wega maitho maku ni kanitha turugame na iguru kanitha turugame we muthe Rufus service ya ucokia ngatho ugwati iwengi akune mabaraga kure utheri na kure nduma. Nindirigathaga Jehova hingo ciothe kanua gakwa gutire hindi gatari gukumagia. Ikigoce Jehova mumunenehie we mwene hamwe nani tukiuga ritwa riake ni ritwa inene. Ndongoragia Jehova ndarongorerie Jehova nake akinyamukiria akindaithura hari maundu mothe maria manjiguithagia guoya. Andu aya ri ni aria marongoragia magatongorio ni utheri na momothiu mao matihingo matakahumbirwo ni thoni. Aria etigiri Jehova ri muraika wake ni ari maikaragia riariro ciake cihinya akamathengagĩria ũgwati-inĩ. Jehova arĩkoragwo hakuhĩ na arĩa athuthuku ngoro, acio metereire roho-inĩ akamahonokia. Maũru no maingĩ makoraga mũrĩa mũthingu, ĩndĩ Jehova rĩ nĩ amũhatũraga harĩ mo mothe. Kũmenya nĩ arĩ mũmenyagĩrĩra mahinda-inĩ make mothe,
gutiri ona uriku ungimunina. Turiai maru tuhoe na acio angi muikare thi aria meha mbere maturie maru. Tiga wari mwena wakwo kindũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Mwathani Ngai we nĩwe ũrũaga mbara citũ nĩũndũ Ngai we ũtũũraga wĩ Ngai. Tũkwĩra gũgũtĩa na gũkumia nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku, na thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku, mũtumia ũyũ Mwathani na ciana ciake na arata arĩa thutha wa gũtihio nĩ gĩkuũ Mwathani ũhonetie ngoro ciao na igetĩkĩra ũguo nĩguo wekire, na makaigua Ngai nĩmekwenda gũka gũcokeria ngatho. Gĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa wanatungata ndungata yaku Daniel ũcio wathire kabere, na Ngai ithe witũ ona rĩrĩa Mwathani mahoyaga nĩgetha ahone, Ngai ũkĩona ũkũhonia ekũhona oime mũtũũrĩre ũtatũũragwo mũno. Na Mwathani thutha wa kũguraria ũguo Ngai andũ aya makaigua nĩmekwenda kũrũgama mamenya atĩ Mwathani ciugo ciaku ciugaga nĩ magakorwo magĩthiĩ na ũmwe nĩagatigwo, angĩ magakorwo marĩ toro na ũmwe nĩakoya ũcio ũngĩ atigwo. Igũrũ rĩa gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo wekire ũkĩoya ũmwe wao mũthuri na baba wa ciana ici, Mwathani makona nĩ kĩhoto gũka gũkũra nĩ wega Ngai matikwenda kũũria kĩũrio na kĩmwe nĩ ũndũ Ngai nĩmehokete rĩtwa rĩaku. Na rĩu Ngai ithe witũ moka na mbũtũ ĩno nĩgetha makwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa mamaheire gũikara na mũthuri ũcio na kũhanda mbeũ Mwathani nĩgetha mĩaka ĩrĩa Mwathani ũkũmahe ya gũtũra thutha ũũ matarĩ nake, Mwathani Ngai maikare marohandĩtwo nĩwe. Na rĩu kĩgongona gĩkĩaragia Mwathani twamahoera hinya rĩu makũrwe Mwathani, twamahoera wĩtĩkio mũnene Mwathani Ngai, na matikanaconoke gũgũtungata tondũ Mwathani nĩwehereti kĩega. Na thengio Ngai nĩ ũndũ ona kwaheana kwa mũtumia ũyũ na kwenda kũigua nĩekwenda kũhingia ciĩranĩro iria maragia na mũthuri wake, na akaigua nĩekwenda gũtwarithia wĩra ũrĩa warutagwo nĩ mũthuri wake na mbere. Wĩtĩkĩre Ngai kũmuongerera hinya o tũrĩa twahoire Mwathani rĩu arũgamĩrĩre itĩ icio cierĩ, Ngai ũmũteithie ndakanorwo nĩ hinya. Twahoya Mwathani ũndũ wa ciana ici Mwathani ũcihande wega-inĩ waku nĩgetha manyitire maitũ wao, mamũtongori, mamũthikĩrĩrie, matwarane Ngai, na nĩgetha maũndũ marĩa matigĩirwo Mwathani mamakũrie na mathereme gũkĩra harĩa matigirwo, monage rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Na rĩu Ngai ithe witũ na ũndũ wa gĩko kĩrĩa megwĩkaga gĩa gũcokeria ngatho, ĩrotuĩka mbegũ Mwathani ĩrĩa mekũhanda, na nĩgetha Ngai ũmekĩre maũndũ manene, andũ moragie aya nĩa nĩ ũndũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Na Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ etĩkĩra Mwathani ũkũhana Mwathani na ageka ũndũ Mwathani ũmwĩkaga wega. Na nĩtwagũgũtĩa nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi, ũrogĩthiĩ na mbere ũkĩmeka maũndũ manene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Penina.
munengera cio icio mumunengere kiriganirwo gucoka haha watirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kiriganirwo gucoka watirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩtũkwenda gũgũtĩa mũno nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Na thengio Ngai nĩ ũndũ wa iheo ici ciarehwo nĩ bamĩrĩ ĩno ya mũrata witũ na mwendwa witũ Daniel Muhia. Twenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ ona wa kũringĩrĩria mũtumia wake na kũigua nĩ egũkua mũrigo ũyũ. Mwathani indo ici cioima tiũre mai na indo nyingĩ Mwathani, no nĩ kũigua nĩ mekwenda kũpartner imwe ciao macire kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha ituĩke cia kũmarĩrĩria. Twakĩhoya Mwathani ũrathime indo ici, iheo ici, nĩgetha igĩthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Naho harĩa cioima Mwathani wongerere ingĩ nyingĩ nĩgetha monage nyingĩ ciao na cio motungata matiganĩte, nĩgetha wo ũtũũre wĩkĩrĩirwo no kumagio nĩ ũndũ wa wega waku. Na Mwathani twaciamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai mwene hinya wothe, owe wĩ hitho witũ ona hinya witũ, na ningĩ we ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna, tũkwenda gũcokeria ngatho na gũkũgoca na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ Mwathani ũrĩa ũhonetie ndungata ici, na Mwathani kaigua nĩ ikwenda gũka nyũmba-inĩ yaku, na Mwathani kwaga kũũria ciũria kĩrĩa gĩatũmire Mwathani woe mũthuri ũcio na baba wao. Na rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ twamanĩra moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai ũthiĩ ũkĩmaikaragia mahinda mothe, na ũtũme araika aku marehe honia ũrĩa ũtagathira, ningĩ kũmeheria na mogwati marĩa mangĩũka ũtũũro-inĩ wao. Naguo wendo waku ũthiĩ ũkĩingĩhaga nĩgetha Mwathani magũcokagĩrie ngatho na makũgocage hingo ciothe, ningĩ matũũre marĩ aku nginya tene na tene, nĩgetha we ũgocagwo na ũkumagio. Tuĩka rĩirigo rĩa hinya mũtũũrĩre-inĩ wao, tuĩka Mwathani mũheani kĩrĩra wa kwĩgania Ngai ithe witũ wa igũrũ thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao, na makĩria kũrĩ mũtumia ũyũ Mwathani, nĩgetha Ngai ũmũhande, na nĩgetha Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ ũũru wothe ũngĩũka nĩgetha Mwathani ũmũrigice na ũtũme Mwathani oragie na harĩ korwo mũthuri wakwa eho, rĩu twaũkanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na twaha guoko gwaku kwa hinya kũmũtongorie, na nĩgetha Mwathani Ngai onage wega waku na ũtugi waku. Ciana ici Mwathani Ngai ũrĩa iratigirwo nĩ ithe wao, Ngai ũrotũma ithereme, ũrotũma Mwathani ituĩke cia gwathĩkĩra nyina wao, ũromahingũrĩra mĩrango ya gũtherema maũndũ-inĩ mao mothe. Arĩa me cukuru Mwathani Ngai ithe witũ matikanage gũthoma, Ngai ithe witũ heana indo cia gũtũma mathome. Mwathani ũrĩa ona ũtarĩ na handũ ha kwĩnyitĩrĩra Mwathani ũromũhe handũ ha kwĩnyitĩrĩra, na nĩgetha onage wega waku na ũtugi waku. Na Mwathani Ngai marotũra makũgocaga, Mwathani matũre nyũmba-inĩ yaku Ngai, torĩa Daudi oigire kaba gũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ mothe ma muoyo wake. Ũrotũma Mwathani matũre nyũmba-inĩ yaku megũkũ na rĩrĩa megũthiĩ kũu girigiri Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, wĩtĩkĩre Ngai gũkorwo hamwe nao, na Mwathani matikana gũtirike. Twahoera nyũmba ciao na bamĩrĩ ciao Mwathani, na nĩgetha onao Mwathani Ngai ũmagwatanie, na nĩgetha momanĩrĩrie rũgendo-inĩ rũrũ, na Ngai ithe witũ wa igũrũ monage wega waku na ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩgocagwo na rĩrumũkaga, narĩo rĩĩtwa rĩa ndungata ĩyo yaku Mwathani rĩrotũra rĩkĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Na rĩu Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai aromũiguĩra tha, aromũikaria na aromũmenyerera. Ngai ũcio aromweheria mogwati-inĩ mothe, na Ngai ũcio arotũra nĩ hamwe na inyuĩ mũgĩthiĩ na mũgĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Thank you. Ikare ithe. Ngai ndũkahithe ũthiũ waku.
eko bueno gigukaira ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete nocaja mũrĩ ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete. Narĩo ihinda rĩrĩ rĩa kũnyitwo ũgeni. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, ĩndĩ mũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ mũkũnjigua marĩtwa makwa nĩ Johnson Kĩnuthia Cudi. Mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ya athuri a kanitha othe. Kamweke gaka reke indĩkoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni, mũigue atĩ nĩ mũgwatĩtwo ũgeni wega na moko merĩ na meciria mega. Harĩa mũndũ oimĩte wĩigue twakena mũno nĩ gũka gwaku, gũkorwo hamwe na ithuĩ, tũkoiga Ngai witũ nĩ mũthingu hĩndĩ ciothe. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya Paris matarĩ mathoma na ithuĩ, marũgame na igũrũ nĩgetha tũmone. Ageni ũtarĩ wathoma kana tathomaga na ithuĩ, o harĩa ũrĩ no ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkuone na tũgĩkũhe ngeithi. Ageni, na ndĩrona kwĩna ageni aingĩ, ke marũgame othe tuone kana nĩ aingĩ mũno. Wakorwo marĩ aingĩ tũkũmahe cia wholesale. Nĩ aingĩ people, ti aingĩ, kĩmanengere kamera nĩgetha matwĩre kũrĩa na njĩra nguhĩ, na nĩgetha tũthare mahinda na mũigue nĩ twendete ageni mũno. Inyuĩ mũkĩte kanitha ũyũ twendete ageni, o kũrĩa ũngiuma nĩ tũkenagio nĩ ageni mũno mũno makĩria. Na tuona ũmũthĩ kanitha nĩ ũkĩtwo mũno na nĩ ũkĩtwo na njĩra njega, koguo reke tũigue mũgeni ũcio kũrĩa imĩte na njĩra nguhĩ. Atiraiguĩka? Amen. Amen. Atiraiguĩka kũrĩa igũrũ mathondeke nĩgetha tũigue thauti wega please. Hũrĩrai rũhe rwega. Hena angĩ haha, he mũngĩ harĩa thutha nĩ gũcenjia kameme kau tondũ tũtinamũigua wega, no oimĩte o gũkũ Ndenderũ no iga nĩ arendaga gũthoma na ithuĩ. Ngai witũ agwĩke wega na nĩtũgũkwĩra wone athuri a kanitha nĩgetha ũkinyithio he mũtungatĩri. Hena kamweke kega wone athuri a kanitha nĩgetha gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ ũkinyithio kĩa gaka tu tondũ nĩ ũgĩire thĩna. Mwathani akumia amarĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Wambui wa Njenga, na nyenda Mwathani ũndũ wa kũhonokia nĩ njugire njũke gũkũ tondũ nĩ madamu tũrarĩ nake aranjĩra njũke gũkũ. Nĩ mũramisi mũno ndaiga ngĩũke. Nĩ mũrarikana mathe wa Karanda wa Memory Verse? Na Yesu asifiwe. Jesu akumio. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Rosemary Njung'e na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na akahitha na akangitĩra. Nĩngenete nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, thomaga kanitha wa PCA, na mũtumia wa mũhĩa nĩ mũrata wakwa, nĩ kairĩtu gaitũ. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Thuo wa Njogu, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa.
nĩ angenetie nĩ tondũ wa wega wake gũtwarana hamwe naniĩ. Kanitha ĩno ndanoka no ndirĩ ndoka mũthenya wa Sunday, ũguo nĩ thank you mũno chairman na mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kamweke kau. Tũgũkĩte kũrehe my sister, mũtumia wa mũhĩa nĩ my sister, na Ngai amũrathime mũno. nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ageni aitũ, twacokia ngatho na twagatha Ngai mũno nĩ ũndũ nĩ mwatũhe ũhoro na njĩra nguhĩ na nĩ twakena. Ndaiga kanitha ũyũ nĩ twendete ageni, koguo rekei tũmahũrĩre rũhĩ acio megũkĩte mainũke macanjamũkĩte. Wacoka ciikaro cianyu mũthiĩ na ngeithi nyingĩ mũno cia Kristiano othe a kanitha ũyũ wa ACK St Andrews and Anne Ndenderu. Ndakinya hau ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa development nĩ mũkũheo nĩ secretary, he handũ ekũhutia hanini, no nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũrona gũgĩkwo niĩ nawe ũreka nĩ ũndũ wa mbeca iria ũraruta. Ũyũ nĩ ũndũ wa maitho tu wa rũthiomi, nĩ mũrona ũrĩa kĩhingo kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo harĩa, na still mbeca no irathiĩ igĩtirũkaga tondũ tũkwenda gwĩkĩra kĩhingo modern. O tũrĩa twaigire tũgwaka kanitha ĩtarĩ na ũhano ũtahanaine na makanitha marĩa mangĩ, na nĩguo mwekire ona gũkũ rũgithũkĩirwo kana kĩhingo gĩgĩkĩrwo classic. Classic nĩ kuuga kĩa mbere thĩinĩ wa area ĩno. Ngai amũrathime na tũiguĩre tha, tũikarange mĩaka mĩingĩ tuonage na tũganage rũgano rwa Jesu. God bless you all. Thank you. Secretary. Sorry, hujio ũmũthĩ ti kũriganĩrwo. Maũndũ maingĩha, arĩa maingĩha nĩ mathiaga ũguo. Ũigue atĩ ũrĩa Ngai agũtũmĩte kiugo kĩrĩa akũharĩirie kuma rũcinĩ kinya rĩu no ũtukũ rĩrĩa ũgũkomete nĩ ũkũrehere andũ aya nĩgetha magunĩke. God bless you so much. Thank you. Secretary nĩ mwerũ no nĩ mũirũ. Thank you, Chairman. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kakwagĩa heho. Mwathani amũrathima nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũgemia igongona rĩrĩ rĩa Mothers Union mũthenya wa ũmũthĩ. On behalf of our chair lady na kĩama gĩothe kĩa Mothers Union, mũigue nĩ tũkenete nĩ ũndũ wanyu gũka. Nĩ ũndũ wa ageni, hamarĩtwo njĩtagwo Irene mũkuhĩ wa Kĩnuthia, na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũkĩnyenda na gũthura na gũtũma njĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa Mothers Union. Na rĩu nĩ ngũmũrehera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwambĩrĩria kuma gwĩ desk ya mũtungatĩri ũhoro wa pillars. Mũtungatĩri nĩ ekwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa metĩkĩrĩte kuoya pillars, na nĩ arahoya arĩa mũtoete twĩtĩkĩre kuoya pillars itũ tũihũrie tũ register, na nĩgetha wĩra ũyũ wambĩrĩirie ũrĩkĩrĩre na ũtuĩke wa gũthakara. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa tũrenda kũmenyithio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ciana iria cirĩ na mawathe. Aciari nĩ tũrorio angĩkorwo wĩna mwana ũthiaga kũrĩa Sunday school na no akorwo ena ka special need, twĩtĩkĩre tũ register ciana icio thĩinĩ wa wabici itũ kana from the office kana tũ register na Benson nĩgetha ciana ici ciheo motungata marĩa magĩrĩire kũheo. Ũcio ũngĩ nĩ tũraririkanio nĩ ũndũ wa candidates arĩa maraharĩrio nĩ ũndũ wa kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko. Ũmũthĩ nĩguo kwĩna rehearsals cia dinary, the whole dinary ya Ndenderu. Kwoguo aciari mwĩtĩkĩre kũririkania ciana cianyu gũcoka, I believe nĩ thaa 8. Kwoguo mwĩtĩkĩre kũmaririkania macoke thaa 8. On the same nĩ ũndũ wacio maraigĩrĩrwo moko mũthenya wa Kiumia nĩguo magoka na aciari ao na arũgamĩrĩri nĩ ũndũ wa Thanksgiving. To note hau nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgũthikia mweri 24. Nĩ tũrorio andũ arĩa mekwenda gũcokio thĩinĩ wa gĩathĩ metĩkĩre kuona athuri a kanitha nĩgetha macokio thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Kuma kwĩ desk ya Mothers Union
atumia arĩa mekwamũrwo mwaka ũyũ thĩinĩ wa ũmatha nĩ marorio metĩkĩre gũkanakorwo mekũrĩa St. Emmanuel Karuri nĩ mũthenya wa Friday 22nd of this month kũrĩa Karuri na nĩ thaa 3 makorwo maikarĩte thĩ thaa 3 hau chairlady nĩ arasisitiza na nĩgetha mũtikanatuĩke kwĩrwo atĩ andũ a Ndenderu nĩo maceragĩrwo koguo mũno ti hau atumia arĩa maramũrwo metĩkĩre on Friday thaa 3 St. Emmanuel Karuri for pre-commissioning. Thank you mũtungatĩri. Etagwo Emmanuel Karuri. Emmanuel Karuri. Youthi nĩ marerwo mena fellowship ya dinary igakorwo St. Peter's Red Hill nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgũka magakorwo na fellowship yo thaa 8 magetĩkĩra gũthiĩ na twĩtĩkĩre kũririkania ciana citũ nĩ ũndũ wa fellowship ĩyo. Kiumia kĩa mweri 31 nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ nĩ tũgakorwo na praise and worship na praise and worship nĩo magatongoria service citũ ciothe na nĩ tũrorio ta kanitha tũgetĩkĩra marenda tũgekĩra nguo njirũ na ndune black red koguo gakuo kaku karĩa ũrĩ ka black na kana ka red ũkaharĩrĩrie ũkamĩkĩra mũthenya ũcio thĩinĩ wa kiumia kĩa praise and worship. Ngwatanĩro citũ cia matũra cihana ta ũũ andũ a Kagondo tũgathoma kũrĩa kwa Margaret wa Mbui wa Kagwe kwa Wanefati Mwaura nĩkuo tũgathoma mũthenya wa Tuesday. Andũ a Rwaka Munot gũgathomwo kwa Sarah Joki wa Kenyua. Gĩtuamba gũgathomwo kwa Rusia Gĩthuma kana kwa Wamũmbi. Kĩanjogu zone gũgathomwo kwa Mary Bere wa Kĩberi harĩa thutha wa mũkawa ũrĩa wĩtagwo Essence. Twaima hau twĩna kĩmenyithia kũrĩ ciana iria cikinyĩtie mĩaka 18 na nĩ mekwenda kwĩyandĩkithia nĩgetha maheo ibandĩ mũramenyithio mũthenya wa rũciũ nĩguo wĩra ũcio ũkarutwo na magakorwo kũrĩa Kiambu National Polytechnic nĩ kũrĩa kũretagwo mbere KIST na ũndũ ũcio ũkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Indo iria igabataranĩka nĩ ũndũ wa kũihũria ibandĩ nĩ kĩbandĩ kĩa mũciari at least kĩbandĩ kĩa mũciari ũmwe at least kĩbandĩ original na copy yake mwana ũcio agakorwo na birth certificate yake na agakorwo na result slip yake ya KCPE. Indo ithatũ birth certificate kĩbandĩ kĩa mũciari ũmwe either original na copy na KCPE certificate ya mwana ũcio. Twĩna imenyithia igĩrĩ cia kĩeha kũrĩ kanitha witũ wa St. Andrews Ndenderu nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa ASAP Gacĩra wa Gĩthũngũri kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa 20th July kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ mwana wa atigaire Nelson Gĩthũngũri wa Bure na Rose Martha wa Tetu wa Gĩthũngũri. Kwao nĩ Rwaka Gacarage itũũra-inĩ rĩa Rũmenye. Mahoya na macakaya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 kinya thinacara cia hwaĩ-inĩ na nĩ tũrorio na gĩtĩo tũmatwarĩre mahoya na macakaya. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatatũ mũthenya wa rũciũ kwao mũciĩ Rũmenye Gacarage. Kĩmenyithia gĩkĩ twamenyithio nĩ Eliud Bure ũrĩa arĩwe retired senior chief. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ gĩa gĩkuũ ithuĩ famĩlĩ ya Zabron Kariuki twĩna kĩeha kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Esther wa Njirũ wa Zabron kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Jumaine rũcinĩ gwake mũciĩ. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere gwitũ mũciĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatatũ mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano 20th August gwake mũgũnda-inĩ Maera Farm Naivasha. Nĩ tũramũhoya na gĩtĩo mũtũrehere mahoya na gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ njĩra-inĩ ya Soul Winning hakuhĩ na kwa Wakarega wa Ndenderu. Wa mũthia
nitutumirwo marũa kuma kũrĩa kwa diocese na nĩ gũthoma kũringana na ũrĩa mandĩkĩtwo. Wega na tha cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo, nĩ mwaka ũngĩ Ngai atũhete na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake iria atũkinyĩirie mwaka ũyũ. Theme kana muoroto wa mwaka ũyũ umĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 43 mũhari wa 10 naguo kuga, inyuĩ nĩ inyuĩ aira akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga, ona nĩ inyuĩ ndungata ciakwa iria thurĩte, nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie na mũmenye atĩ nĩ niĩ we, kwarĩ gũtiarĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa ũngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũmũmenyithia maũndũ marĩa makĩkĩte mwaka ũyũ kuma Januari kinya haha tũkinyĩte mweri wa 8. Wa mbere, Mothers Union registration kana wa kwĩyandĩkithia kwa Mothers Union nĩ gũthiĩte na mbere wega, na atumia makinyĩire 20,000 nĩ meyandĩkithĩtie, na tũketĩkia na tũkehoka atĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũgũthiĩ no kwĩyandĩkithio nĩ angĩ aingĩ. Mothers Union Rally nĩ yathiĩtwo mũthenya wa mweri wa 3 mweri 8 kũrĩa St James Cathedral Kiambu, na nĩ megũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Wa gatatũ, nĩ megũtũmenyithia atĩ 24th anniversary kana kĩririkano gĩa kũrĩa Mathamasi kĩa mweri kĩa 24th miaka 24 nĩ wekĩkire kũrĩa Mathamasi mweri wa 5, kũrĩa milioni 8.2 cionekire, na tũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũcio warutĩkire mwega. Nĩ kwarĩ na woko ya atumia kũrĩa Karura Forest mweri 30 mweri wa 5, na tũkera Ngai nĩ wega tondũ wa andũ ũrĩa meyumĩririe. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa pastoral visit kana gũcerera matũũra thĩinĩ wa Archdiconary citũ 14 kũrĩa mweri wa 2 kinya June wĩra ũcio warutĩkire, na tũkaiga nĩ wega kwĩ Ngai tondũ wa Archdiconary citũ gũkinyanĩria merirĩria macio. Diocese ya Mothers Union nĩ recruitĩte kana kwĩna wamũrani wa Mothers Union na thĩinĩ wa Archdiconary citũ, na gũkamũranwo wandĩkĩtwo na Gĩthũngũ kũgeria gũtaũra. Mothers Union recruitment nĩ yarutirwo recruitment nĩ kũgerio gwa atumia arĩa maramũrwo thĩinĩ wa Mothers Union, na wĩra ũcio nĩ warutĩkire mweri wa 6. Nĩ kwarĩ na seminar ya mũthenya ũmwe ya atumia arĩa mamũrirwo gatagatĩ ka mwaka wa 2022 kinya mwaka wa 2024. Mũtongoria ũrĩa waragĩria atumia nĩ Venerable Dr. Richard Kamau, na makaiga nĩ wega tondũ atumia nĩ meyumĩririe na njĩra nene. Nĩ gũkagĩa na wamũrani ũngĩ wa Mothers Union ũrĩa ũgũtake place mweri wa 10. Atumia a ndigwa na arĩa matarĩ na thuri nĩ makamũrwo mũthenya wa mweri 2 mweri wa 10, na magamũrĩrwo kũrĩa St Paul's Mother Church Kabete. Atumia arĩa mahikĩte na igũrũ wa mĩaka 51 nĩo metagwo na rĩtwa rĩngĩ Order of Elizabeth, na angĩ metagwo Order of Esther arĩa mahikĩte na merungu wa mĩaka 50. Acio nao makamũrwo mweri 3 mweri wa 10, na makamũrwo kũrĩa St John's Kiamba. Nĩ tũrerwo atĩ nĩ makenete nĩ ũndũ wa wĩra ũcio rutĩkĩte, and they are looking forward kana nĩ merirĩirie kũgĩa na atumia angĩ aingĩ mekwamũrwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Mothers Union, na nĩgetha wĩra ũyũ wa Mothers Union ũthiĩ na mbere. Pre-commission nĩ tũrerwo rĩngĩ toguo ndatangatha atĩ igongona rĩu rĩgathiĩ na mbere mweri 22 kũrĩa Emmanuel Karuri. Wa mũthia tũgacokerio ngatho nĩ chair lady wa diocese ũrĩa etagwo Mrs. Marian Yabura wa Njoroge nĩ tondũ wa wĩra mwega na mũthaka ũrutĩkĩte thĩinĩ wa Mothers Union. Tũkerwo thengio kũrĩ our diocesan bishop
kuri president wa Mothers Union, kuri chaplain, kuri atungatĩri othe, kuri Mothers Union leaders, committee ciothe cia Mothers Union, ona kuri atongoria othe a kanitha na Kristiano in general. Ngai witũ etĩkĩre kũmũrathima na kũmwĩka wega tondũ wa wĩra mwega, na Ngai witũ etĩkĩre kũmuongerera wega na tha ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria, tũgũkinyia matangatho maitũ hau. Thank you very much. Onawe Ngai witũ akũrathime. Arĩa mena tithe na pillars nĩ ihinda rĩa kũruta thaa ici. Ũkĩrai. Arĩa mena pira na tithe twĩtĩkĩre tũrehe. Gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa, kwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo, kumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ndĩo mũramati, na ndĩkoigoria ciana hũthĩrwo. Rekei tũhoe. Indo ciothe njega Ngai ciumaga kũrĩ we, na we nĩwe ũheaga mũndũ kũringana ona kwagĩrĩire kũmũhe. Na warĩkia kũmũhe nĩ ũmwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa indo icio wamũhe 10 gĩacio ti gĩake, nĩ gĩaku, gĩcokie nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, nĩgetha Mwathani ituĩke cia kũhingũra irathimo ingĩ nyingĩ na kweheria ciana angĩ. Rĩu Ngai ithe witũ igũrũ aya nĩ ũmahete, nĩ mamũra gĩcunjĩ kĩu. Rĩu Mwathani twahoya kĩrathime gĩgĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kanitha-inĩ ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩgĩtũma, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo rĩkumio nĩ ũndũ wacio. Nawe Ngai toguo ũgĩtengeria ndĩmuone ũrĩa ngũmwĩka ũmahingũrĩre, ũmeheri ciana angĩ, nĩgetha mone ingĩ nyingĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magĩũka magoka na nyingĩ gũkĩrĩa menacio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩa matugĩte. Kũrĩ moka na gĩcunjĩ kĩa gĩtugĩ kana pillars ya kũrũgama na wĩra wa ũthii wa na mbere na ũkũria wa kanitha ũyũ. Nĩtwahoya Mwathani wĩtĩkĩre Ngai gũcirathima, nĩgethiĩ kũruta wĩra waku ũcio Mwathani wĩ mbere, tũkĩrĩkĩria ũhoro wa rũgiri, tũgĩkĩra cabron ona solar system ĩrĩa tũrenda gwĩkĩra nĩ ũndũ wa indo icio Mwathani, atĩ wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo, na mawĩra maya marĩkĩra no tũgakwĩra nĩ wega Ngai. Na rĩu Mwathani gĩtugĩ kĩu o mũndũ arũgamĩte nakĩo kĩrotuĩka ũteithio wake, gĩkĩa wĩtĩkio, gĩkĩa mahoya, gĩkĩa ũtugi, gĩkĩa thayũ, gĩa gũkirĩria, kana kĩheo gĩtugĩ kĩrĩa mũndũ arũgamĩte nakĩo, ũro akamũtũre wake nĩgetha arũgame na gĩtugĩ kĩu, na nĩgetha ahane na gĩtugĩ kĩu. Rĩu Mwathani indo ici ciothe ũcirathime, na ũrathime iria ciothe matigia, nĩgetha Mwathani monage wega waku na ũtugi waku. Marathime kũrĩa monaga mũnyaka o mũthenya o mũthenya, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ndaheirwo, kumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ndĩo mũramati, na nĩngoigoria ciana hũthĩrwo, wenda ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhe atumia. Atumia mena rwĩmbo maraina nyĩmbo 2, hena rwĩmbo rũmwe wa mwaka ũyũ mũnene nĩguo tũkwambĩrĩra. Arĩkia rũu arĩa maina folk song matigwo haha. Atumia arĩa tũraina nyĩmbo 2 ũkĩre, arĩa tũratĩo gocandi ũkai tũine.
Tũrerwo twĩhĩke, tũrerwo twĩhĩke. Rĩu basi twĩkĩre rwĩmbo rũrũ rwa mwaka ũyũ mũnene. Mwaka ũyũ nĩ mũnene, mweri ũyũ nĩ wa mwanya, mũthenya ũyũ nĩ twĩrutĩire gũtungata Mwathani hĩndĩ ĩrĩa twĩna muoyo, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ menyi kana ũũgĩ. Tathiĩ thigiriri kĩhuta gĩkĩ, wone nĩ kanyamũ kanini, na nĩkeigagĩra mũthithũ karĩ muoyo, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Kĩyo kĩngiuma na kũ, rĩciria rĩngiuma kũ, ũmenyi na ũũgĩ na kũ? Jesũ nĩaheanaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna muoyo, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Jesũ nĩaheanaga kĩyo wĩra-inĩ wake, Jesũ aheanaga meciria, Jesũ aheanaga ũmenyi ona ũũgĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Jesũ acoka rĩngĩ kĩrĩa ũigĩte ngoro, nĩkĩo gĩgagũtongoria. Wĩra wĩra-inĩ wa Ngai, meciria ona ũũgĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ wĩra wĩkuo, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Arĩa maina folk song, korwo raini ya mbere. Aya, kĩine, nĩtũkĩine. Tubiothe mwambũre.
Negokoria kioria Negokoria kioria Tumia magetoga na ukoragwo kukora Kuriria twero tusemanie No mihangwe tathiraga Uthie gukuona kungi Wiyurie kana we utungataga Negokoria kingi Negokoria kingi Kana ni uwi wira ucio wa manyina Na kumaheaga Uguo Tweka guo nake gake niari turoraga Negokoria kingi Negokoria kingi Kana ni uwi wira ucio wa manyina Na kumaheaga itio Kurora ciana cia ndigwa Iria itari gia kuria Hamwe na kumathomithia Tweka guo nake Ngai niari turoraga Gokoria ringi Negokoria ringi Kana ni uwi wira ucio wa manyina Tweka guo nake niari turoraga Na mĩciĩ ngĩkora Mũtumia wĩra waku nĩũrutĩte Wĩra waku nĩũrutĩte Na ciana no ciũre Na ciana no ciũre Rĩrĩa tũkaga gũcimenyerera mĩciĩ Na ciana no ciũre Na ciana no ciũre Rĩrĩa tũkaga gũcimenyerera mĩciĩ-inĩ Na kwaga gũciarĩria na gũcionia njĩra Kanitha ngĩkora Kora mũtumia wĩra waku nĩũrutĩte Wĩra waku nĩũrutĩte Kanitha ngĩkora Mũtumia wĩra waku nĩũrutĩte Wĩra waku nĩũrutĩte Na ciana no ciũre Na ciana no ciũre Rĩrĩa tũkaga gũcimenyerera mĩciĩ-inĩ Na gũciarĩria na njĩra njega Atumia nĩtũkĩmenye nĩtũhetwo wĩra Nĩ Ngai witũ mũtũmbi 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 Wĩra wako mĩciĩ itũ o hamwe na kanitha witũ Wĩra wako mĩciĩ itũ Ona bũrũri wothe tũthiĩ na mbere kũhoya Nĩguo Ngai atũrathime Ona bũrũri wothe tũthiĩ na mbere kũhoya Nĩguo Ngai atũrathime Bũrũri wothe tũthiĩ na mbere kũhoya Nĩguo Ngai atũrathime Nĩtũkĩnyitane ithuothe atumia a bũrũri Nĩguo Ngai atũrathime Nĩtũkĩnyitane atumia Nĩguo Ngai atũrathime Nĩtwĩrutĩre gũtũkia mĩrĩ Samna Warutĩire Ngai wĩra
hae eyo torutera kaiwe kunoga hae eyo torutera kaiwe ra tote kunoga hae eyo torutera kaiwe ra tote kunoga. Thengi atumia Ngai amũrathime na muokere kĩo na mũthia ũguo gũkũria taranda ĩyo. Tũkũina rwĩmbo rũmwe nĩguo tũheo kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩaku Ngai Na igũrũ kiugo gĩaku Ngai gitu he handũ twariga he ikinya rĩmwe twarũga nĩ thaa ndĩrona nĩ ithire mũno tũtirĩ tũreka harambĩ koguo mũtirĩ na mũnyaka matha ũkĩra no gũtũtwara ikinya rĩu rĩngĩ. Tumia ngũria mwena kũ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu ĩmwe mũrĩ andũ a tumia ndũmĩrĩri yanyu nĩ mũĩ mũrĩ andũ a bata kuma harĩa kĩambĩrĩria ngũria mwĩiraga nĩkĩ ngũria mwĩrũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩpe ngũria mwĩiraga nĩkĩ ngũria mwĩrũthagia nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata tumia mwĩpe. Bwana asifiwe. Marajira ati ndikarie ndikoiga ndĩ mũhonoku mwathani agocwo ihonokete rũcinĩ rũrĩa na kwenda Jesu tondũ nĩanyendete. Tũrenda gwĩtia mbeca cia Mothers Union na nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ ithuĩ atumia tũtirĩ mbeca athuri tokai mũtũhe mbeca. Nĩ njũa rũcinĩ mũndũ othe nĩatirĩ mũthuri wake kanyamũ ũkai athuri kĩrĩa mũtigirie mũtũrehere. Wazee kujeni tafadhali. Wazee mko wapi? Elia dini kora mahitha harĩa mehithĩte. Nĩwe mũracothereria ũrũgame nĩgetha marũgame. Jamani. Ithuĩ tingĩtuĩka iheo na tũgatuĩka. Ithuĩ tũkoragwo twĩ neck inyuĩ nĩ inyuĩ mĩtwe ũkana haha. Elia dini kwarega na mbeca mũthĩ. Ũkai athuri. Athuri ũkai tũtina mũninĩro na ũrĩa tũmũhoire itinathira tondũ inyuĩ tũrokeire tũhei kanyamũ tũtware kanitha-inĩ nĩ mũthenya wa matha. Kiriai haha rathimwo nĩ Ngai chairman, rathimwo nĩ Ngai. Barikiwe sana, barikiweni sana wazee. Bwana Yesu abariki nyinyi, mwathani amwende amwĩke maũndũ mega na mũtingĩhara nĩ gũtũhe. Bwana asifiwe. Tũhei itu tondũ ithuĩ tũrĩ a kũhoya twerirwo tũmumage thutha mũtũnengere indo. Rehei indo. Oh, thank you so much. Ĩni mũkiuma nacio tũtinaruta ciothe nĩ mũtũtigĩirie. Karibuni sana. Thank you so much. Thank you mũno. Thank you. Athuri mage mbeca tũtuĩke tũrĩ au. Thank you mũno. Thank you. Asanteni sana. Thank you so much. God bless you. God bless you. God bless you, Dad. Ithuĩ tingĩtuĩka iheo na gũgĩthiĩ atĩa. Asanteni sana. Inyuĩ nĩ inyuĩ athuri, nĩ inyuĩ mĩtwe na mũtirĩ mũgatuĩka neck mũgũtũra mwĩ mĩtwe. Asanteni sana. Asanteni sana. Thank you so much. Karibuni sana. Thank you. Thank you. Thank you so much. God bless you.
God bless you. God bless you all. Hore ya thuri rohe atumia. Rwega atumia okai na muhiu hake. Nyue ne jwe mutie kuyoha. Ni mutie iro indo ni athuri murehe. Leteni. Yare de we hau. Oh. Kamite ni atu hegiri mirongo ere. Bwana asifiwe. Urairohe rwega. Kamite ni atu 20. Pesa nyingi. Thank you kamite ni dideke. Asanteni sana. Atumia rehe ito turute wira wa mwathani gutana tuka. Ukai turute wira wa mwathani. Eni ro hidari ito. Wakamuia tukure. Turemone goka goko turehagirwo giathe nyumesie. Leka itoke turute wira wa mwathani. Asanteni sana, karibuni sana. Thank you so much. Thank you, thank you. Ukai. Rutai okuruta. Urathimwo ni Ngai, barikiwe sana. Urathimwo ni Ngai. Thank you so much. Thank you. Thank you. Barikiwe sana. Asanteni sana. Thank you so much. Eni. Usio negwa wira wa atumia. Thank you murathimwo ni Ngai. Urathimwo. Barikiweni sana. Kiondo gitire kirayura. Kirayo gwikira indo haha. Wira wa Ngai ni muingi. Aruti ni wanyinyi no ithu atumia ndenderu. Tuli aingi. Thank you. Thank you so much. Barikiwe sana. Athimoi ni Ngai. Mwongero ingi na nyingi ni undu wa muthenya ucio ungi. Wira wa Ngai ni twitweteirwo ihinda riri. Thank you so much. Thank you. Asanteni sana. Thank you. Mubarikiwe sana. Urathimwo ni Ngai. Rathimwoi. Ciakwa nacio ci hau. Thank you so much muhujia witu. Ya kurathime. Jina ngara ni atuhe ngirigire. Ero ne nginyu goko. Gasewa ni henete indo ciake. Thank you so much. Yani musire na bahaza ndugu haha yandikitwo. Hena ngiri 10 hacia wa musiri muhurira irohe. Rita jeri kunene kuri ari. Ngiri 5 ni ciakinya muhurira irohe. Wa waziri ni hena nake ngiri 5 muhurira irohe. Brother ciake na ciana ciake ni marehe ngiri 10. Mutima hurira irohe. Mutugatiri po ni atuhe ngiri 10 unigo ni aturirikana muhurira irohe. Thank you so much. Indo ci ha ciothe. Thank you Mudonyi Ratoni, Ngai akurathime. Thank you. Thank you atumia, thank you athuri, thank you sana. God bless you all. Veronica. Na yote ya kurathimwo, tukirathimwo na Ngai akurathime. Tukirugama ithuothe. Turogamei tuigue kiugo tuine kifugo kimwe kia rwimbo kiugo giaku Ngai niguo tuigue kiugo kia Mwathani. Karibu sana. Kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nikio gitokoragia aria metikitie twathiururukiria nithu citu ciakara indi o kiugo kia ma
wothe nĩ tuoka mbere yaku mahinda maya ma mĩaraho twatea rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ ũrĩa twaranĩte na ithuĩ nĩ tũkuonire service ya mbere ya kerĩ neno ya gatatũ Mwathani ona nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai ũgĩtuga andũ aku mĩhuko Mwathani nĩgetha marute wĩra waku amũkĩra ngatho icio Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mbere yaku Baba nĩ tondũ ithe witũ tũrenda gũkwĩra nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria maũndũ maingĩ mekĩka motugi no nene waku Ngai na rĩu Mwathani mwega nĩ hakinya kahinda kangĩ nĩgetha twarie ũhoro wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũrutaga mũciĩ nĩ tondũ nĩguo mũgate wa mũciĩ wa matu-inĩ neno nĩ metha nene Ngai ĩrĩa twaragĩra nĩgetha tũrĩe wega waku kiugo gĩaku kĩigana tawe no kiuga ũrĩa waragia we ũguo nĩguo ũkoragwo Mwathani gĩtwarĩrie na njĩra nene nĩ tondũ wĩ Ngai arĩria ndungata ciaku Mwathani aya nĩ ũĩ kĩrĩa kĩmabatairie niĩ ndingĩmenya Mwathani no ũrĩa ingĩaria Ngai witũ ũgarũre no ũkinyie ngoro-inĩ ciao wĩna ũritũ no ũtuĩke wa kũmahonia niĩ hũthĩra Mwathani ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire na ũkĩmarathima ũndathime maũndũ mothe twamatega harĩwe nĩ kũmenya nĩ wĩkaga na nĩ ũhingagia o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũgwo Jesũ Kristo nĩ ndawa na ndacokia ngatho. Bwana asifiwe. Praise God. No anga mũkĩhũtĩte mũno. Okay. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Irimũ wa Karacia na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũririkanwo to ũguo ona ngakena nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wanyu twanjanirie kũnene mũno na rĩu koguo nĩ ndĩraigua ngenete na ngatĩĩka mũtungatĩri nĩ kũnjĩtĩkĩria njũke gũkũ nĩ njarĩtie ũguo na rĩu no ndagĩcokera kĩama gĩothe gĩa Mothers Union thengiũ mũno nĩ kũnjĩciria to ũguo nĩ gũtĩkaga guoko kwa Ngai andũ gũkũrikana koguo ndiũhũthĩtie na nĩngenete rĩu happy new year nĩ tũtikonanĩte na inyuĩ mwaka ũyũ wothe githĩ koguo ndĩkĩrĩ o new harĩ niĩ nawe nyumĩte rironi koguo no haha na ndĩrenda tũgayane kiugo kĩa Mwathani thimũ ũmũthĩ nĩ Isaia 43 kamũhari ga 10 karaiga rĩrĩ tuĩkai aira akwa nĩgetha mũganage mawĩko makwa nĩ Ngai ũroiga mawĩko makwa na monene makwa na rĩu koguo Ngai ũguo nĩguo igĩte tũtuĩke aira na nĩgetha tũtuĩke aira no mũhaka twĩrute thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai andũ manatuĩka aira na maũndũ marĩa mekire na rĩrĩa ndĩreciragia ndĩrona tũgayane rũgano rwĩho rũkoragwo Athamaki wa kerĩ 6 kamũhari kemwe nginya ka 7 nĩ karũgano kega mũno gakoragwo ho karũgano kau gathiaga rũgano rũthiaga atĩrĩrĩ nĩ anabii maikarĩte handũ na rĩrĩa maikarĩte handũ makĩona nĩ mahatĩkanire makĩra mũnabii ũrĩa mũnene tondũ kwarĩ metagwo minor prophet na major prophet anabii arĩa nini na arĩa nene ũrĩa warĩ ho mũnene etagwo Elisha mamwĩra Elisha ithuĩ handũ haha nĩ tũhatĩkanĩte na nĩ tũrenda kũhehera tũthiĩ tũgake kũrĩa Jordan Elisha nganĩonete nĩ mahatĩkanĩte no agĩeterera o enyewe makona na mamenye atĩ nĩ mahatĩkanĩte agĩkĩmera atĩrĩrĩ gĩthiĩi na makiuga aca tũtigũthiĩ tũtarĩ nawe Elisha ningĩ nĩtetereire ũguo akĩmarũmĩrĩra kĩmera nĩ tũthiĩi makinya kũrĩa Jordan makĩanjĩrĩria gũtema mĩtĩ na rĩrĩa matemaga mĩtĩ nĩ kwarĩ mũnabii ũmwe warĩ na ithanwa rĩa kũhoya rĩkĩgwa maĩ-inĩ na rĩgĩtoberera na rĩrĩa rĩatobereire akiugĩrĩria akiuga woiĩ ithanwa rĩakwa riuma rĩa kũhoya na nĩ rĩagwa maĩ-inĩ Elisha amũririe rĩagwa ha akiuga nĩ haha akĩigĩrĩra kamũtĩ ithanwa rĩkĩrera ndĩrenda tũcokio harĩa kĩambĩrĩria nĩ twaigua Jorodani ithanwa nĩ rĩarera
haha kĩambĩrĩria-inĩ maroiga nĩ tũhatĩkanĩte, na nĩ ngwenda ndĩmwĩre to kũhatĩkana nĩ kũrĩ mathĩna monekanaga nĩ kũhatĩkana kana kũhatĩkwo. Ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga rĩera rĩa handũ, nĩ rĩthũkaga rĩrĩa andũ mahatĩkana, tondũ ũrĩa ũrugaga na njiko ndogo ĩgathiĩ igũrũ, wa ngũ, wa gas, wa stove, rĩera rĩu rĩagomana kũndũ kũu gũgathũka, rĩera rĩgathũka. Ũguo nĩguo mũtũrĩre ũrĩa tũratũra. Gwata mĩciĩ-inĩ itũ kũrĩ andũ a gũthũkia rĩera, atĩ akorwo nĩ mũtumia atua kwaria aragia agathũkia rĩera rĩa gwake. Mũthuri nawe no gũkorwo watuĩkire wa gũthũkia rĩera, ciana itwĩtaga joy killers, te mũtingĩtheka mũrĩkie to mũndũ ũcio nĩ amũthũkirie kĩ? Nĩ athũkirie rĩera. No ũkorwo mũthuri ngari yaku yonekaga yaingĩra ũguo, ciana cikoria no, cikaigua no, nĩ dadi. Gũtirĩ ũngĩtheka kana akene to nĩ amenya rĩera rĩoka gwĩka atĩa? Gũthũkio. Mũtumia nĩ ũĩo, ona we ũkĩhingũra kanua ũguo, ciana ihingũranagia nawe igacokania nawe na thĩ, to nĩ moĩ ndeto iria ciumaga kanua-inĩ gaku nĩ cia gũthũkia kĩ? Rĩera. Tĩ twatuĩkire mĩciĩ ĩho ĩtagwo na gĩthũngũ volcanic home. Ũikarĩte ũguo nĩ ũramenyeka anytime no erupt, mũciĩ ũcio ciana irarenja na mũtumia arare kĩ? Ararenja. Rekei tũtige gũtuĩka andũ a gũthũkia rĩera. Ndaigua yani atumia makiuga ũrĩa marokĩte gũkũ, it was a talent week. Na talent kwĩ hĩndĩ ndĩrarorire kiugo kĩu ndĩraigua nĩ gwĩka maũndũ in an excellent way, gwĩka ũrĩa magĩrĩire, tondũ talent nĩ kĩheo mũndũ aheagwo nĩ Ngai, koguo ekaga ũndũ ũcio atekwĩgũmĩra, atekũhũthĩra hinya mũingĩ na akawĩka wega. Nĩ kũrĩ andũ matarekaga ona talent wiki ĩrutwo wĩra wega, nĩ ũrĩa manegenire, nĩ ũrĩa maririe, maremererwo nĩ gũka mena kũrĩa moigaga acio nĩo mathire, ndũyũ nĩo matarĩ ng'ombe, nĩkĩo gĩtũmire meke atĩa? Moke. We wĩrore kana wĩ wa gũthũkagia rĩera rĩa andũ arĩa angĩ, kana nĩ athuri thĩinĩ wa kama, kana ona wĩ wa gũthũkia rĩera rĩa andũ arĩa angĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ no ũkome mũgĩthekaga na mũthuri waku rũcinĩ mũgĩũkĩra ũgakora gũtirĩ ũrarĩria ũngĩ, ũkarigwo mũrahĩtanĩirie kũ? Nĩ rĩera iroge rĩkoragwo rĩ iritũ mũno, mũtangĩrĩhũthia na mahoya na kũheranĩra na kũrekanĩra, mũgũtũra mũkuĩte tarĩ kĩmũrigo, ona mũkĩhihia mũkona rĩtirahihĩka, nĩ tondũ rĩera nĩ rĩritũhaga. Nĩkĩo aya moigaga haha haitũ we want to go to Jordan. Iwe ngĩrĩ andũ mahatĩkanĩte, matirĩ progress, matirĩ standard ya ũtũũro, nĩ tondũ matũũraga maritũhanĩire tondũ wa kũhatĩkana. No mũhatĩkane kĩhakiri, kĩroho na kĩmũtũrĩre. Aya nĩ monete twarega kwehera hao na tũrĩ anabii tũrĩtindaga haro nĩ ũrĩa tũhatĩkanĩte. Kĩaria ũhoro wa progress, mũtũrĩre ũrĩa wĩkuo rĩu, nĩ kũrĩ andũ nĩ mũthuri na mũtumia, no mũthuri watongire wĩ wiki thĩinĩ wa mũciĩ, we akaunti yaku nĩ iguĩkaga, we kũrĩa kũngĩtanwo Equity kana gwĩtanwo KCB nĩ ũĩkaine nĩwe wĩ mbia nyingĩ mũno, no mũciĩ ũtũũraga standard ya tũboga tũrĩa twendagio nĩ mũtumia na tũnyanya, ĩyo nĩyo standard, mbeca ciothe ikũrĩa. Rĩngĩ wagũrire ngari ya goro mũno, niĩ ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ yumĩte rĩu, no ũtũũraga ĩno nĩ yakwa, ona gũtirĩ mũndũ ndiendaga ehutio nĩ mũndũ, na mũtumia waku nĩ mũthomu na nĩ oĩ gũtwarithia ngari, no ũtũũraga atĩ ndwendaga ehutio. Rĩu ũmũthĩ nĩ ngũhete acio moima hau kabere ka exercise, ndoiga athuri othe tatua nĩ wakua, ĩno ĩgũkua is inevitable, tua nĩ wakua, wĩ ithandũkũ-inĩ na nĩ wathikwo rĩ, ũrona tarĩ ũ ũgathiĩ kuoya maratathi maku ma bengi, no next of kin,
it is your wife. Ngari ĩyo ugaga nĩ yaku ndĩngĩhutio rĩ, ĩtangĩkĩendio ngĩehera. Na no thikũ igĩrĩ mũtumia aruta gũtwarithia, tũmuone agĩũka nayo kanitha. No we ũtũraga ĩno ndĩkaga atĩa? Ndĩhutagio. Mũtumia, ona wĩ wĩra na wĩ biacara ciaku, ũtũraga ũhithaga, onawe kua rĩu. Ũrona tarĩ ũngĩoya mbia icio. Who is the next of kin? Githĩ ti mũthuri waku? Na ũtũraga ũmũhithaga. Ndĩnda rĩrĩ, maũndũ marĩa tuonaga tarĩ ma bata na manene ũmũndũ-inĩ rĩ, ũmenye matirĩ bata. He mũtumia ũrathire bengi, mũthuriwe wake ahurũka, aranjĩrĩria kuga mbu anengerwo statement ya mbeca iria i bengi. Aroiga mbeca ici itũraga gũkũ na ũrĩa tũtũraga, tondũ tũtũraga maica ma kwĩhatĩrĩria. Ona ciana imwe ciendaga gũthiĩ university itiathire nĩ tondũ gũkĩrwo gũtirĩ mbia. Koguo mbeca icio na itinamũkenia, handũ ha gũkena nĩ mbu arekire atĩa? Aroigire. It is nĩ kũhatĩkwo na kũhatĩkana. Ehera kũhatĩkwo na kũhatĩkana. Na no mũhaka ũmenye wĩ mũhatĩke nĩgetha wehere kũhatĩkwo. The other one, nĩ rĩrĩ, nĩ gũtirĩ security. We need security. Ciana ciaku nĩ ciendaga security. Mũciĩ waku nĩ wendaga security. Mũthuri, ona tũkĩhang'ang'a mĩhang'o ĩrĩa tũrahang'a rĩ, rekei tũcoke mũciĩ tũrehe security, tondũ wĩkuo ũrarehe security. Nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, nyamũ na nĩ nyamũ, a lion, a male lion, ĩngĩrũgama haha ta kĩndũ ta 20 kilometers, gũtirĩ nyamũ ĩkuhagĩrĩria, tondũ yugaga mũrũthi wa njamba wĩ haha. Koguo mũthuri rĩrĩa wĩ gwaku, nĩ maũndũ maingĩ mũno ũgiragia mekĩkaga rĩrĩa ũtarĩ kuo. Atĩ o gakurubu andũ mangĩgomana moragia nĩkũ tũngĩthiĩ tũtheke twĩ free na tũine ũrĩa tũkwenda. Gũkerwo nĩ kwa Wacikũ, tondũ ithe Wacikũ ndakoragwo. No rĩrĩa wĩ kuo, ũngĩkorwo wĩ kuo na gũkorwo wĩ kuo nĩ kũrĩ style. Ti ũikare gwaku oro ũguo na jaketi na tai na iratũ. Mũtumia akũrora ũguo nĩ amenyaga ũyũ nĩ ekũhera haha any time. Neke atĩ nathiĩ. Nĩ ũgaikara na gabesti, kanyatha, na ũgaikara na slippers. Mũtumia ũngĩ wa itũũra agĩũka, ũyũ waku amwĩraga mbere, na ageka ũguo. Nĩ kuonania mũrũthi wĩkũ? Mũrũthi wĩ gũkũ. Koguo ndũkarie maũndũ maingĩ. No kona nĩ gwatinio na akoiga nĩ kũhĩtũka egwĩkaga atĩa? Ekũhĩtũkaga. No nĩ mũrũthi wamenyeka wĩkĩ? Wĩkuo. Mĩario ĩtinio. Koguo rĩ, reke kũgĩe security. Mũtumia ikuo rĩ, reke onawe ũkorwo wĩ mũciĩ waku ũrũgame kũu ũrore wega. Nĩgetha gũkoragwo gwĩ security yaku. Ndiroiga mawĩra matikarutwo, no mũndũ ebange wega. He semina ndĩrarĩ, mwari ũrĩa ũratwarĩirie aratwĩrire atĩrĩrĩ, mũrimũ ũrĩa wetagwo ũrĩa warĩ wa ng'ombe wetagwo foot and mouth, atĩ nĩ weherire kwĩ ng'ombe, atĩ wokire kũrĩ ithuĩ atumia. Atĩ o rũcinĩ ndathi kuona Wacirũ, ndathi kuona Wanjũgũna, na ũratwara ndeto cia kanua. Koguo na ithuĩ tũhone foot and mouth. Nĩgetha security ĩkorwo ĩkuo ya mũciĩ. Ti ciana igagũtarĩrĩra no ũgũcomoka. Iwe ĩngĩ nĩ kĩrĩa, a sense of belonging. Ciana citũ nĩ irenda kũ-belong. Young mothers, mwatuĩkire day scholar. Atĩ mũndũ rũcinĩ gwake agatinda gwakinya kĩhwaĩ-inĩ nĩ wora. Ũtũraga wonagwo na mbĩgĩga njĩra cia ndenderũ, ndeigire ndigũikara kũu, na mũtithiaga kũnene mũrĩ o gũkũ no mũrathimĩra. Wakorwo nĩ kũrora biũ, no ti ũtinde ũgĩthimĩra haha. Are we together? Atĩ wona mathaini rũkeyonithia nyonire nyina nĩgetha nyone amenye ndĩ o gũkũ. A sense of belonging.
akorwo ikara atero hwaine kinyo kwira ciana na moinuka mutigoke kiria mutigoke kuria mucii ni njurire muke gwacoguo ciana icio nĩ irigagwo kwao nĩkũ itũraga ũguo leke ciana igie na sense of belonging atumia leke muthuri agie na sense of belonging ti atĩ ũmũbĩrabĩrithie kũmwarĩria ũru kũmũtua tũhũ itũra koguo ona ndamenya akaga gwake nĩ nakũ ũkĩmwagithia sense of belonging na inyuĩ athuri atumia marathimirwo ihiko ciao kanitha-inĩ nigetha mũndũ arathimirwo akaiguaga I belong na angĩkorwo ndũrĩ ũramũrehe we no ũguo wĩ wa kanitha nĩ gũcomoka nake nĩ ũguo nĩ gũcomoka mwĩkĩo mũhetwo mũtungatĩri nigetha tũrathimĩre ihiko citũ nigetha tũgĩe na a sense of belonging. Andũ aya rĩ tũima hau andũ aya moigire atĩrĩrĩ tũrenda gũthiĩ Jordan. Why? Jordan nĩ kũndũ special, kũndũ ciama iringagwo. Maũndũ ma Jordan nĩ kũgweta maigana ũna nĩ ũndũ wa mathaa. Ũndũ wa mbere atĩ kũu mathanwa nĩ mareraga na ama teacher professionally. Ũngĩũria kana ũkoria atĩrĩrĩ ũngĩikia maĩ-inĩ karatathi kana ithanwa ora meto nĩkĩ gĩgũtoberera na thĩinĩ yani ũkoria nĩkĩ gĩkũrera gakwĩre nĩ ithanwa rĩ kana kau nĩ karamenya ũrĩa kareka gatiramenya but guoka mathabu ma Ngai the metal a heavy metal axe ithanwa nĩrĩkũrera. Njũkire kũmwĩra atĩrĩrĩ ona tũhatĩkĩtwo guo rĩ maũndũ marĩa maritũ twĩ namo ma bũrũri ma mũciĩ makũrĩ marĩa matobereire kana nĩ gĩkeno gĩaku gĩatobereire kana nĩ thayũ waku watobereire Ngai ena hinya tondũ Jordan itũ nĩ Jesu Kristo maũndũ maitũ nĩ mekũrera. Mwathani agocwo. Mũtũkirĩte ũguo tũkamaka nginya ũkagĩa cukari ũkagĩa kĩ warora ciana ciaku nĩ ithatũ irĩkĩtie cukuru na igathiĩ makorenji na itirĩ irona wĩra ithuĩ tũtikwaria ta andũ a ndũrĩrĩ bũrũri ndũrĩ wĩra. Ngai witũ thĩinĩ wa Isaia 45 aroiga kwĩ maũndũ menduma-inĩ na nĩ egũtũrehera nĩ ikuona mawĩra nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩo mũnabii arakira ũguo akoiga nĩrĩora tondũ nĩoĩ Jordan nĩ kũndũ gwa ciama na ithuĩ Jordan itũ nĩ Jesu Kristo na nĩ egũtũringĩra ciama. Ĩwe ĩngĩ Jordan rĩ nĩ kũndũ nĩ kũrĩa tũmenyaga Ngai na manũ atĩ Johana akĩbatithania tũraigua multitude andũ aingĩ magĩũka maroka kũbatithio no akiona mũndũ ũroka akiuga that is the Lamb of God karĩa nĩ gatũrũme ka Ngai karoka karĩa na akinya akĩmwĩra batithia Johana batithia akĩmwĩra niĩ ndingĩhota gũbatithie na wĩ mũrũ wa Ngai. Tũmenyaga Ngai nama ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũtigũtaganĩria gũkinyĩte hĩndĩ ithomo nĩ nyingĩ Ngai nĩ aingĩ ũrathiĩ ũkaheo maũndũ ma ũrĩa ĩhĩ gũkũ nĩ tũthiĩ twĩyethe ona nĩ twĩkĩo Ngai ũrĩa twetĩkirie nĩ wa ma na nĩ tuonete mawega make. Ona wetĩkia Ngai ũtigane na kĩ na thĩna. The other one Jordan nĩkĩ kĩratũma mathiĩ Jordan nĩ gwa kũhonerwo nĩ kuona mani arĩrio gwake mũrũi wa mbũtũ cia ita akĩrwo nĩ kairĩtu karĩ ngombo akĩrwo na mani akĩerire mũtumia ndwĩre mũthuri waku athiĩ kũrĩa ndoimĩte na bũrũri wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũndũ ũhonanagia. Agĩũka kwĩ Elisha agĩgĩũka rũgano rũu nĩ mũrũĩ akinya he Elisha erirwo thiĩ wĩthambe harĩa maita 7 akiuga ndingĩthamba ndaririkana gwitũ kwĩ njũĩ cia bata Tigris na Euphrates na atĩa ndigwĩthamba. Kombe yake nĩyo yamũrorire ĩkĩmwĩra mũnene wakwa ũngĩerwo andũ mũnene githĩ ndũngĩthamba. Akĩigua kiugo kĩu kĩa mũhuti agĩcoka tũraigua akĩtoboka rũĩ rũrĩa
rita rĩa mbere rĩa kerĩ nginya rĩa mũgwanja mwĩrĩ wake ũkĩhana ta wake ta wakana. Arĩa ithe witũ na arĩa ithe witũ tũkuĩte mĩrimũ tarĩ itũ. Nũĩ nĩ ndagĩi mũrimũ ũyũ wakwa wa cukari. Atumia nao ndĩ mũrimũ ũngĩ wanjia ihoro rĩrĩ ũkinyaga ihoro rĩngĩ na haha, na ũngĩrora mũndũ ũcio ndarĩ na mahoro. Ithuĩ tũrerwo tũtuĩke aira. Isaiah 43, the theme of the readings ĩroiga tũtuĩke aira, ti aira mĩrimũ, ti aira kũrwara, ti aira kũhotwo, nĩ aira a Jesu Kristo atĩ nĩ ahotaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Are we together? Nĩkĩo Jordan ĩno ti atĩ marathiĩ o Jordan, nĩ Jordan thimĩre kũrĩa gwĩkagwo gũthiaga. Let's go to Jordan. Wathimĩra maũndũ ma Ngai kũu nĩkuo gwĩka atĩa ũgũtũũra. Kwĩ thayũ, kwĩ maũndũ mega mekĩkaga. Jordan rĩ nĩho Elisha magĩkĩra mena Elija. Mathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, Elija akĩoywo nĩ mbarathi akĩambata. Elisha agĩcoka arĩ ona gĩkuo tu kĩrĩa ahetwo nĩ Elija. Akiũkora rũĩ rwa Jordan atĩ rwambatĩte tũiguaga hĩba na hĩba cia maĩ. Akĩũria ngũkĩra atĩa? Nĩguo aigire Ngai wa Elija akĩgũtha maĩ na njĩra ĩgĩatũka na akĩhĩtũka. Nĩ ona ũmũthĩ ũguo nĩguo ndoka kũmwĩra. Kwĩna njũĩ ciĩ mĩciĩ itũtegete, citũtegete ingĩ bũrũri-inĩ tũrarigwo tũgwĩka atĩa. Ngwĩraga yuthi tweherie rwĩmbo rũrũ. Nĩũĩ wĩra ũkĩona no mũhaka wĩke atĩ, no mũhaka ũkorwo na mbia cia kũhotana, no mũhaka ũkorwo na mũndũ ũĩ. Sometimes nĩ kũrĩ mawega ma Ngai na nĩ arĩtũheaga tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Tokũhota togwĩka atĩ. And I was giving them an example. He mwanake wokire akĩnjĩra nĩ ndĩrenda gũthiĩ kwambĩra na nĩ kũroyanwo jeci, no rĩu niĩ ndirĩ mũndũ njũĩ, ona njigua nĩ kũheanagwo mbia ndirĩ mbia. Ngĩmwĩra ũtige maũndũ macio ũraria, reke tũhoe tũkĩhoya. Ngĩmwĩra thiĩ woywo sawa, waga kuoywo Ngai ena maica maku. No niĩ rĩrĩa aikarire ngĩĩra twĩrirĩte, ngĩĩra atĩrĩrĩ reke thiĩ kuo ngone ũrĩa gũthire, tondũ nĩ aikarire mũno. Ndahũra thimũ ndaroya, ngĩthiĩ kũu harĩa ndarũgamire ũguo arĩ kũrĩa kĩharo thĩinĩ. Ngĩũria arĩa me kĩharo thĩinĩ nĩ arĩa moirwo. Rĩu nake kũrĩa akĩnjĩka nĩ ekire atĩa, nĩ oirwo. Ngĩgĩeterera magĩkĩrĩkĩrio agĩũka kĩnjĩra niĩ njoirwo o rũcinĩ. Ona ũmũthĩ anjĩraga atĩrĩrĩ maũndũ maritũha wĩra-inĩ rĩ, njugaga Ngai ũrĩa warĩ kwambĩra we nĩwe njĩtĩkĩtie ona maya nĩ megwĩkĩka. Are we together? Yeah. Tũtuĩkĩte akristiano a kwaragia maũndũ marĩa maragio nĩ thĩ. Tũhotirwo ĩ, bũrũri wĩna thĩna ĩ, ona wahota kuona mũndũ mũkũrũ nĩwe Petero nĩongereirwo. Ũngĩmũria rĩrĩa erĩga kũhũthĩra Petero agĩkuua akiuma gwake hatirĩ, yongereirwo atĩa? Ndĩraiguire na Kamau. Ũguo nĩguo araiguire. Tũrĩaragia maũndũ ũyũ bũrũri nĩ mwega tondũ ithuĩ tũtũũraga bũrũri wa matu-inĩ. Tikuo tũthiĩte, no tũndũ tũnini tũrĩa tũrĩkaga Ngai arĩtonyaga agatũhe gĩkeno tondũ we nĩ Ngai. Ndĩrona mũirĩtu ona ũcio warĩ kwa Naamani. Naamani acoka rĩ, wenda ũnjĩre aikarire o arĩ o ngombo. Aheirwo gĩtĩo kĩngĩ na akĩongererwo cheo tondũ mũndũ ũyũ nĩ atuĩka mũndũ ũngĩ. Koguo nake arĩ o kombo-inĩ ndaikarire ta ngombo. Ngai he handũ akinyire agĩikara ta atarĩ ngombo. Kengwĩre nĩkĩ kĩratũma tũikare tũhatĩrĩirio nĩ twĩtuĩte tũhatĩkĩtwo mwene bunjo, kũrĩa andũ matuĩkire a bunjo nginya kanitha-inĩ, nginya kĩama-inĩ, o kũrĩa arĩ no bunjo. Ona andũ makĩaria moragia ng'ania nĩetĩkĩra. Watuĩka nĩetĩkĩra gwatuĩka ũhoro ũcio nĩ mwega. Kĩama-inĩ gĩa atumia Ciarĩndĩ akiuga nĩngwenda twĩke ona ta rĩu ndaigua iga nĩ maronire athĩni aingĩ mũno magĩthiĩ talent week na nĩ megũcoka kuo.
ona no ria tumia nĩ mũkwenda tũcoke no atanoria cio akamba gũthiĩ ũrĩa oĩ nĩ handiko ũreciria atĩa oiga makoiga ona ng'ani arakiugire reke itwĩke atĩa reke itũthiĩ tiga gũtwĩka yani mũndũ wa bunjo ĩwĩngĩ nĩ andũ meho meheire kĩndũ gĩtagwo poverty mentality tĩtarũ ciarĩndĩ kana chairman wa kanitha ngĩrũgama oige na tũkũruta mũndũ 2,000 no mũndũ andũ arĩa mũndũ rĩngĩ atarĩ na hinya mũno toiga mekũruta 5,000 ũkuona tũkundi tũingĩ nĩ atwĩciria tondũ watũraga gakundi-inĩ karĩkũ kau thiaga hau ha 2,000 na tiga kũbangaga andũ nĩ tarũ atwĩra ũguo chairman kana secretary wa kanitha tondũ we wĩra mũtumia wake wĩra mwarĩ arahikirio nĩ cibũ andũ acio githĩ matirĩ na mbia rĩu koguo ũbangaga andũ na maũthĩ reke twĩbangage na Ngai na webanga na Ngai ona ũngĩaga maũndũ manene na gũikara wega gĩkeno kĩa Ngai nĩ gĩgũkorwo thĩinĩ waku ndĩramakire mũno handũ tũrarĩ ũrĩa ũratũhunjĩire atwĩrire atĩ Jesũ akĩarĩria arutwo ake akĩmera ndamũhe thayũ no ti ũrĩa ũheanagwo nĩ thĩ rĩu aragĩtwĩra atĩrĩrĩ thayũ wa Ngai ũcio aheanaga umaga na thĩinĩ naguo thayũ wa andũ umaga na nja tondũ ikenaga ng'ombe nĩ yaciara ithe macio ti maũndũ ma nanja nĩ ndona wĩra ndĩna biacara ũguo cingĩthira rĩ thayũ ũcio ũgeka atĩa ũgathiĩ no thayũ wa na thĩinĩ ũrĩa aragia ta Habakuku ona ingĩthiĩ ciugũ-inĩ ngore gũtirĩ kĩndũ mĩgũnda-inĩ ũndũ ũmwe njũĩ ndikararĩra na gĩkeno gĩakwa nĩ kĩiganĩru tondũ Ngai wakwa nĩ Ngai rĩu ndamwĩrĩra Ngai ũcio amũrathime na amwĩke maũndũ mega mũtumia we ũratigirwo nĩ mũthuri nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na warũgama wega ũguo warũgama haha ndũgecirie that one it is very serious ndona ũrĩa ũkũrehetwo nĩ andũ anyu na nĩ ndĩmoya othe andũ acio anyu ona ndiũĩ harĩa ũrarigĩirwo nĩ kũnjĩta mwarimũ gakinya MC Kamau nĩ tũyaine icio ciothe nĩ friends ciakwa koguo ngwĩre atĩrĩrĩ kwĩna Ngai ũgwĩka maũndũ mega na nĩ ekaga maũndũ mega na nĩ egwĩka maũndũ meru inyuothe ndamwĩrĩra Ngai na korwo wĩ mũhatĩke wĩre Ngai wĩ mũhatĩke na wehere kũhatĩkwo-inĩ ti ũtinde ũkiugaga ndaigire ndĩyũmĩrĩrie bata nĩ matu-inĩ ona matu-inĩ gũtigathio nĩ andũ ahatĩ ithe acio matiarĩ anabii he mũhunjia watwĩrire ona kũrĩa gũkĩra andũ magatwarwo kwa Ngai mũhunjia ũrio aya na wahunyũku aya moima kũ ũguo koguo ithuĩ tũrĩ a Ngai Ngai ũtũraga muoyo Ngai ũgũtwĩka maũndũ mega na Ngai ũkũmũrathima Ngai amũrathime mũno waru iria ndune kũgane cia kwenania naguo thakame wa tũhũ ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova nĩwe ngatha kũna twakena Ngai akũrathime na kuongere ciugo ingĩ nyingĩ namo mahinda maya makoyana iheo citũ we ũthiaga kwĩendera tweo rwĩmbo tũrehe iheo citũ iria cia kwĩendera tũrũgame na igũrũ rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire kĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere tũhande riũa-inĩ
tugakena muno twamurere twarehema tugakena muno twamurere handira Yesu namumurirere ona muona thina nake hakaige twarekia kugetha nyaga tuiyukia tukimurehere magetha maitu twarehema tugakena muno twamurere twarehema tugakena muno twamurere tuhanderio waine ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩheho twarĩkia kũgetha nĩaga tũiyũkia tũkamũrehere magetha maitũ twarehema tugakena muno twamurere twarehema tugakena muno twamurere tugakena muno twamurere o rĩngĩ Ngai nĩ twakwĩra indo ciothe njega nĩ ciaku ũtũririkanagia rĩrĩa othe tuoka nyũmba-inĩ yaku tũtikanoke moko matheri no tũkae na indo cia gũcokeria ngatho ici nĩ iheo Mwathani cia kwĩyendera iria twacirehe na nĩtwacihoya Mwathani ũcirathime igĩthiĩ gũtungata kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma na guoko guothe gwatambũrũka Mwathani ũkũhe ingĩ nyingĩ nĩgetha kuonage nyingĩ cia wĩra ũtiganĩte na cionage cia wĩra waku narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩkagĩrĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai tũngĩona kwĩhotha kũrĩ we mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ na ngoro citũ nĩgetha Ngai tũikarage ta kwenda gwaku tũgũkenagie Mwathani na nĩgetha Mwathani twĩonagĩre irathimo ciaku tweteire gũcoka gwaku gwa kerĩ kũrĩa tũgatũra tũkenaga kĩohe Mwathani meciria maitũ na ngoro citũ na Mwathani ũtũhonie Mwathani nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩna gaika nĩwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho nĩtwagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai na twakwambararia tondũ wewe Ngai ũcacenjagia ira ũmũthĩ ona rũciũ mawĩko maku nĩ ma tene na tene twagũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio rĩĩtwa rĩaku ningĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtara na maũndũ maingĩ na mathomo marĩa tũthomete nyĩmbo iria tũinĩte ona ningĩ twarigĩrĩria na kiugo gĩaku Ngai gũtũririkania gũthiĩ Jordan tondũ Jordan Mwathani kwĩna ũhonio wahonirie Naamani Mwathani na Mwathani thĩinĩ wa ona rũĩ-inĩ rũu rwa Jordan ũgĩtũma ithanwa rĩrere na gĩkagĩa magĩaku gũtirĩ ũndũ mũnene na mũritũ kũrĩ we Mwathani no gũkwĩhoka na gũkwĩrekereria na nĩkĩo Ngai tweneana moko-inĩ maku o moritũ-inĩ maitũ marĩa tũngĩkorwo twĩ namo merirĩria marĩa tũngĩkorwo twĩ namo nĩgetha tũthiĩ hau harĩ Jesu Kristo arĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩtĩkio witũ nĩgetha twĩkĩre hinya tũhote kũrũgama matukũ marĩa tũgũikara mũhuro wa riũa twete gũcoka gwaku gwa kerĩ nĩgetha tũkĩheagwo hinya o mũthenya twamaririkana ingĩ mabatarĩte Mwathani ũmaririkane angĩ morĩte Ngai ũmagucie macokie kũrĩ we angĩ Mwathani matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na angĩ Mwathani matarĩ na mwĩhoko magĩe na mwĩhoko nĩ ũndũ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya rĩu Mwathani ona ũhonie noguo twahoya na ũtangĩre Mwathani arĩa matutaga wĩra wa ũrigiti umahe ũgĩ mũingĩ rĩa megũtungata
ningĩ Ngai ũhorerie andũ aku Mwathani arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao mahe wega waku. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Wanjaũ he kaũndũ wariganĩrwo sekondi ĩmwe. Pole sana nĩ kũriganĩrwo ndariganĩrwo no na gũtuĩka riboti ndaitoro rĩu. Hena mũthuri wĩtagwo Alan wa Mũrua na nĩ atũhe ciringi 20 mothers. Thengiũ. He mũndũ atiga mawani make haha twarĩkia service no ũkĩomoe me haha mĩigĩrĩirwo haha. Nĩ ngũmũtongaragia njĩtagwo Veronica Wambui wa Kabaũ. Jesũ nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndamũhoera kiumia kĩega kĩna kĩrathimo kĩa Ngai na harĩa ndahĩtia ũtuĩke akũndekera. Thank you. Rwĩmbo rwa kuuma nĩ ekũndongoria Mwathani. Nĩ ekũndongoria Mwathani.